ni ngombe cia mutheba uriku ni breed ihana atia yes na undu wa keri e management ya ngombe icio ihana atia ndu nikyo drag dhile dhile wa budget na drag kira besha na turaki ajithia mufango turadika memorandum of understanding na ndu metagwo Kagrik yes Kagrik nĩo maturaga mbegũ icio thĩ muonaga cia buri cia cia aca cia kĩ na makoragwo haha Kiambu turandĩka memorandum nĩ megũtũhe mbegũ icio iria ciagĩrĩire turacoka turacaria andũ metagwo metagwo Digicow Digicow nĩ andũ nao mathondekete app ya kũmanĩji ũhoro wa ng'ombe rĩu ng'ombe kũra nyandarwa tũrenda gwĩka nĩ atĩ gacaũ gaciarwo nĩ karĩandĩkagwo gaciarwo mũthenya mũna na mbegũ yako nĩ mũthemba mũna ithe nĩ mũthemba mũna nyina nĩ mũthemba mũna nĩ getha gakanjĩrĩria kũheo feeding iria rĩrĩa rĩagĩrĩire nginya rĩrĩa karĩgĩtue iria gakanjia kũheo mahuti marĩa magĩrĩire nĩ getha gacaũ gaka gagoka gakaheo ndume ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gategũte ihinda tondũ wahota gũkora rĩngĩ ng'ombe ĩraheo ndume thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩtatũ na nĩ hathara nene mũno ng'ombe ya mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩna nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheo ndume nĩ getha wage kũ waste ihinda inene ũkĩbindi ng'ombe no ndĩrĩ kĩndũ ĩrakũhe rĩu management ĩyo ya Digicow nĩ tũhetwo nĩ andũ acio na aruti akwa wĩra nĩ mathomithĩtio ũrĩa mekũhũthĩra andũ a veterinary nĩ mathomithĩtio ũrĩa mekũhũthĩra na nĩ twanjĩrĩirie kũbundithia arĩmi aitũ nĩ getha akorwo nĩ ng'ombe yenda ndume mũrĩmi akamenya nĩ yenda ndume ageta mũheani wa ndume agoka akahe ndume na ĩkandĩkwo na agekĩrĩrwo thimũ-inĩ yake atĩ ciakinya thikũ 21 harĩa ng'ombe yagĩrĩire gũcokera akorwo ndĩna gwatia akerwo thimũ yake nĩ kũmwĩra mũthenya nĩ wakinya ona nĩ wahetũka na ng'ombe ĩyo ndĩnenda ndume rĩngĩ akamenya akathe nĩ yagwatia ũguo mũrĩmi ũcio akanjia gũtiriti ng'ombe ĩyo ta ng'ombe rĩu ĩna ĩnaihu ĩgatarĩrwo mĩeri ĩrĩa ĩheagwo akorwo nĩ mĩeri mũgwanja nĩ getha tũkanjĩrĩria program ĩngĩ ĩtagwo steaming tondũ nayo ng'ombe ĩngĩkwo steaming rĩrĩa ĩgacira ndĩkaruta iria rĩngĩ mũno ĩyo nĩ management yake ya ng'ombe na hau nĩho rĩu tũtararĩ naho ũguo arĩmi mũndũ arathiaga akahe ng'ombe ndume ndĩnandĩkwo handũ gũtirĩ record ona akorwo nĩ iria ng'ombe yaciara iciara rĩa mbere ĩkandĩkĩrwo ĩraruta rita cigana ũna ũguo na mũhere wa irio ĩkũheo irio kũringana na ũrĩa ĩraruta iria ng'ombe ĩraruta iria kiro thate ona akorwo nĩ irio ici cia concentrates no yendaga tũirio tũingaingĩ na tũirio twega nĩgetha ĩhote gwĩka thĩa rĩu generally program ĩno ũraigua ĩrĩtwo badilisha kilimo kũrĩa Nyandarua nĩguo program ĩretwo badilisha kilimo nĩ ya gũtũma nginya arĩmi makorwo makĩmenya mĩrimũ ĩrĩa ng'ombe ciao ikoragwo nayo na thĩinĩ wa wĩra ũcio tũrahũthĩra cooperatives cooperatives ciothe cia Nyandarua nĩ tũmetĩte na tũgaikara thĩ nao na tũgathondeka memorandum of understanding nĩo megũtũteithĩrĩria kũmanage program ĩno ũguo akorwo nĩ semen kana mbegũ ici cia ng'ombe tũgũcitwara kũu thĩinĩ wa cooperative na ciĩke na container iria cikĩagĩrĩire na ikorwo na ciĩna liquid nitrogen na maũndũ mothe magĩrĩire nĩ tũgũrĩte bikibiki tũraheana thĩinĩ wa cooperative nĩ twandĩkĩte extension officers tũkama attach thĩinĩ wa cooperatives ũguo nĩ kuga nĩ tũroria andũ aitũ nao metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa cooperatives nĩ getha program ĩno tondũ kũrandwo through cooperative nao me thĩinĩ wa cooperative nĩ megũteithĩka na njĩra nene mũno tondũ wee nĩ ũkĩũĩ AI thikũ ici iheanagwo
ashiringi ngiri imwe magana matano ngiri imwe magana meri ati nä oä raini ngiri igiri no ithu tå ramahe the best breed na ciringi magana mana ä muitå nä gå cenjia breed ya ngombe cia nyandarwa nä getha twä na ngombe 350,000 iria rä rä igå korwo ikä ruta ikonomä rä gå korwo ä gä cenjia nä tå gå korwo tå gä take the lead thä inä wa bå rå ri å yå na tondå market ya iria kä rä ho nä må raririkana mwaka å rathirire tå ranyuaga iria rä a må tu rä rarutagwo ngana gå kwa nga Malaysia ngaku rä goka rä gatarehwo Uganda rä gakoragwo rä gakä re tå kareherwo na nä thoni må no bå ritå å yå koguo korogagä rwo iria rä a kä rä a må tu na twä na å hoti wa gå thondeka iria rä ega fresh na ng'ombe å guo nä kä o ndärakä ra ndä rakä ra andå aitå å ndå wä giä breed matikagä na wasiwasi nä tå kå mahera breed njega na ciringi magana mana na å horo wä giä management andå acio marä å kaga kå hea to ai marä heanaga arä å kaga akamba agathima ng'ombe temperature akamenya ng'ombe ä yo kaga nä njega agacoka akamä rora kå rarä roragwo maitho matå kira handå agatigä rä ra ng'ombe ä yo health yao nä njega agacoka agakä mä he ndumä å guo maroka kå heana AI at the same time kå manage å horo wa health ya ng'ombe twä na gavana wa kå rä a Nyandarua Dr. Kĩarie Badilisha tå kä aria å horo wa Badilisha Kilimo na nä getha we må rä mi wa Nyandarua wä igue wä må rå mbåie nä watarä rio nä twarora å horo wa å rä mi wa mahiå gwata ng'ombe na tå gä coka hihi nä tå kå rania å horo wa kä å ria kä a iria nä tondå maå ndå maya mothe tå tanyä te kuongerä ra iria na rä mwe rä rä iria rä ingä hatwa naigua Nyandarua hä ndä nginya nguiti akuä cia iguaga ndo nä yahå kama ikora nä getha tå rania å horo wa value addition nä getha tå tigatuä ke tå tarä u kwa ihinda rä rä iria nä rä ingä tondå nacio ng'ombe nä ndakä onagä a kå rä a riåa nä rä gå ka gå tuä ke nakuo ningä nä kwawoma å horo wa value addition nä getha må rä mi wa Nyandarua agatuä ka atä to iria endia nä arä menya å horo wa yogati nä arä menya å horo wa akina bata nä tå gå cokere thaka ä ratarä kå raya no ithu nä tå kwenda gå kå ririkania atä nä tondå mä gå nda itå nä mä thaka nä ya ngiri nä ngai nä atå hete itu rä u tå renda kuga nä fiti kwa meza atwaweza må tumia rä rä a å raharä ria tå må bango å yå witå wa Badilisha Kilimo å ramba å kahutia hau ha mbegå twarä kia gå cenjia ng'ombe citå part two nä management ya gå cihe irio må thenya wa rå ciå nä tå gakorwo tå kä launch supernapia ä rä a yumä te supernapia nä thimä two na ekerä kana ä na protein ya kå igana må mera å cio nä very soft ona ng'ombe ä kä rä a nä kå rä a wega na nä ta kuga ona wagä kinya nda digestion nä gwä kä kanarua na wä na taste ng'ombe ä renda må no na nä tå gakorwo tå kä heana mbegå icio cooperative ciothe cia Nyandarua tå gamahe mbegå mathiä mahande mä gå nda-inä ya cooperative nä getha rä u kumagia hau mahote kå gaä ra arĩmi ao othe nä kä o tå rauga andå metä kä re kå ingä ra thä inä wa cooperatives tondå twaheana mbegå icio kå u cikå handwo thutha wa mä eri ä tatå ä na nä ithondekete igwa igwa icio ciangä kå heo arĩmi nä getha andå othe a Nyandarua makorwo mena irio iria ciagä rä ire no tå gå coka nä tå raranä ria na investors arä a makoragwo magä thondeka irio cia ng'ombe tondå nä ndä renda andå arĩa mathondeka irio cia ng'ombe tå gä na må ndå å gå ka gå thondekera irio cia ng'ombe Nyandarua nä njuä hau ona ciana citå imwe no ikuo na mawä ra no apart from that tå renda må ndå å gå ka na raw materials oke na soya oke na cotton oke na sunflower oke na indo iria ciothe ithondekaga irio na nä tå kå må he space thä inä wa Nyandarua aceti kä ganda gä ake nä getha irio icio cikonekaga na njä ra ya raithi å ndå arĩmi mekå hota tondå ng'ombe thondekagwo nä indo igä rä indo cia ngirini cia mä gå nda na concentrates icio nä cio irehaga iria rä a kå igana na maå ndå mau merä nä tå marorete naguo å horo wa value addition ndäri citå ciothe na cooperative citå ciothe nä tå mahete kulas å guo nä kuga iria rä u ma ng'ombe-inä
rietereire nigetha rihote guthina bendera ba rigekuruthini wakura yes rige ku pasteurization that means already iyo ni step imwe yake ya ya value addition nigwa kumbagia hau nitukire na aduta kina gobdeires acio ni marakendia nginya long life oro karao deire acio ni mareka short life adunyara deire na nitura empower cooperative shito nigetha na shushi shitware value addition level wegi yes tukinya handu nginya tutondekeiria ria ya mutu na no turakerania na investors nginya kumbaja ya bururi yes tuoneka ni nitukuhota kurikia value chain yothe tukahota kuruta yogurt ice cream indo icio ciothe nginya powder milk tuhote gucithondekera kuria Nyandarua wado itu ni marathikiriria na yo foda muramibangira atia foda ni yo rogwa data kwira thara tukuru tukihanda temeri bizara uri wa tende pishu oya mwaka mugima ukurakura yes ugacoka uko ma ukahanda magwa magwa mu mbiu na ngombe gutanuka ni thina na ndikiri iria tondu ina protein ya kuyana no iyo tukahea na rucio ni rieretu modern super nebia okay content ya protein iguru mu kigwa kienyewe ni very soft na ina taste ngobereda the other thing irakura na ihenya muno ona dreda thumu muingi okay no ikure anywhere iyo ni foda ile try and courage omurimi agenda yokwake bas kuma haure tugicokereria no twende na hi no tuhutirie horo wegie Benko wewe jiguaga gutu ni kwa nda mikorereria ro hanini no ni dia mituire wewe jiguaga nera wakaga ha uro so na kara umete gotu a Benko na ndi wina magamuno ona jokes ya kitege daga ni uhoro re wi wa ma right mudu ikari itu tiga ne Benko tutigia lo ona itwe ona ndi tutigia jo gutire kidu kige mari da ki no twa do mire matia ribira nyoba ya kosia mahiga no mutondo wa uria globally gwathire gugituika atiri kurendekana synthetic pyrethrin irietari ya kuma migo marahangania na ku the othe kuratuika iyo synthetic na yo ina thina iraeni karejia ndukuru ara kaza naki maraso kirira riu uhoro wake wa organic products ludreda gukimbira atiri izwe hebio twendagia to twarimite ta ikagirinya ndi oruga Nyandarua to kinyite ikagirinya iragwite igoka nginya ika 75 from 4000 county nyima na ndo nginya hebio yathiraga ne yathire na bia cia rimi na bia icio no tugucivuata tondu taru ndo pale the board of kenya ri the tv ya thirikari no turafuata tondu kuri andu monde thina munene muno bia cio ikihorokera milioni tamaga na meri na nitukuria thirikari irore record icio mundu wothe bia ciake ciahorokeire eke atia acokerio riu thai ci kuma dawa ya thirikari riu ningi nitwambatitie twina eka magana matandatu kuma eka 75 na tureda tugikinya mwaka uyu turorete tukoo twina eka ngiri igiri na nige drake da gukira arimi kuri andu meyumiritie mena market ready ta andu metagwo kintegra riu bei ni kuma magana meri ma 50 nginya ciringi magana mana na no amenya wega wa pairithira ndiri ona risk nyingi ndikaya ni ba ati gure ndawa ndiri mirimu warimira fatana ndoro yasi kwaba wenyewe ndio ya tutabi ado ya tutabi tumiri yes na dini wa post harvest process todo kini kio kido kigira kini na karimi baile dira mdiri post harvest kirea losses taruta kaunti mitugere ti kugurira arimi itu dryers yes tugurute dryers 25 national government tuhete dryers mirongo iri na the moment tukukotwe na dryers ya kuigana riu ni kuga ati gutiri paire dira mikigithuka tondu watua ni gutwara ithimwo na igicoke ikiumithio ne icoke giturehere mbeca ugu ni ndenda kwende courage especially andu aya nini emendo hoti wa gutua
Amendo utiwa kurimira. Right. Teru yuzi todo horoewe wa maneti. Tutiki hota kuiganiro the muafisi. Turauga. Adu de meti kire ere musiari wake. Aneo kuote aika. Aneo nudi aika. Nitu kumuhe begu. Natu muoniole ere magu. Ahade. Na noe maho wa mahu wa mare kia kukura. Owi kisi. No atua. Na watua kire kia mono maka maka sanuka mono. Maka sanuka mono ndo leo. Na kile wati kire hega. Na ndo kiuga ukire na kindu kugea kwa kira muhuko. Yes. Yeah. Rimuri worth million 25. Yes. Ucoke ni kwenda kwirari bitu na ndo akenyo the handu othe maru. Yes. Ni wega kurora thirikari hari eratu arabesha. Yes. Taru kwina value chains iria thirikari ya Kenya. Tawo nene ya Kenya kwa zero le thei. Mhm. Wathi mwendo we wanda ku western ni cotton. Mhm. Wathi na kule coast ni blue economy. Mhm. Wathi guko central guko guito ni pyrethrum. Mhm. That means kigenda kia furu ndige kuingirio ha. Haria. Ugo we na weta murimi wagiriirwo kumurika hau. Hararorwo bia tawo anona county anya ndarwa ni tokira million 325. Yes. Tuna program biretwo nafsi DP. Mhm. Eh? Nona, yes. Program yu na FCDP yu na ole, mm-hmm. National Value Chain Development Program yu, mm-hmm. na yu, nitu yetu grant. Mm-hmm. Na yu grant, isi tuko shiori yoko iparaidi ramu, yes. Ondeo toke kete ya te. Yes. Ugu nungu draa yu kari jia duka meira, hau ni hado tuko hota, kuhaya do bego, tumoni jira siya kulema, kwena marketi, kwena ke, ugu nungu yagato. Wow. Tito isho wega. Mm-hmm. Na unaite kule kiri ya nonyede kuiradu wa nyada aruwa titideru wirora mwatu heide ni guyo tulaluta. Yes. Waku wakikisha ni tuwa shejia mtu ulire wa adu wa nyada aruwa na kuetukiru ule mina mwadu mwane magi. Mm. Na tepadidika niye demere iyo tuwa titide na adu akumana Nairobi University. Mm-hmm. Imoke tekoro na mufago wito wakwa jie university. Mm-hmm. Na ni maugire ni mwega. Mm-hmm. Yonele kena toke corona adwa kuma Commission University Education. Mm-hmm. Na mararo lide. Mm-hmm. Harade mwone dra mwone vye dra toji university. Mm-hmm. Na mararo ni hega. Yes. Ugo jire adwa nyadaro. Gaini ya toe dete. Na toa hota kwa hinya wa gai. Mm-hmm. Mweli wa keda. Mm-hmm. Toa hota ukoto kia jiri yoro university. Toa ni mkiu inyadaro. Wanoyo tali university. Yes. Kuma kautisi. Chote siya Mount Kenya. Mm-hmm. Nungu ni tuhura nita nodo shio muno. Na tukanyita nera, na togoria, na duwode, na ulea daa merige. Mm-hmm. Ni kutikiri na udoshio nuhu kaweka. Demere oro ama barabara, mm-hmm. otogu, otoga. Mm-hmm. Ni mwene tuwa kete, drasha kukinya ikumi, itarisi yako. Ni tuwa kete kilomita haku, itanari ya 50. Kudu kuhigura kudu kutari kuwaku. Mm-hmm. Na unadhaishi, tulio nabeshe kuzi nabeshe kwa kafarafara. Divitare, na tulazi nabeshe na kumathote kira divitare. Tulekeli debie siya dawa. Ugo jiri ya doitu ginya basari no tukuthi nabere na kuhuna kuma he. Mm-hmm. Na limu wa nathari ni turama adika wera. Mm-hmm. Na ituradhi yitu kiyokagire iradhisi ya nathari nigeza maurumothe makiagire. Ono udowegi ulemi jikire kiriri ya juge. Mutanya waru ushiu. Nituka akona adora maru mokuri ya South Kinagop. Wodishio the 25. Gotiri wodi itakako hili presentetu ni adu kuma miro guetano kuzina iguru. Mm-hmm. Tuka matumira abadishi ya kumarehe. Aya. Na wale makire hau hakuwe orujoro rock ya timo kasuku hau wane hakuwe moke tole tuka hako na hidari ya kwa pagudho mizio. Mm-hmm. Eh? Madagetari maitu mafeti nari na nore mine magakoro kumaru ushine zaigiri magakoro magithomithia uria urimi wa gugwikwo uro wa guthondeka silage uro wa gutriti ngombe uro wa kurora ngombe na maundu mau mothe na guthondeka record ni gwa kona githomokere ni mundu ubu no nyende mundu wothe wi hakui agoka nigetha tuthome na nigetha tuhote kuyondu cio wega wikinya kindu tha thita. Ni juu hagari ya magawaka kuroshi ni tene. Wakuro kuna turana raku. Na ni maka hagari ya piyo uhora wa olemi. Mm. Na yo inoro TV. Na yo notura meda kuza alita. Tu wakotu e live. Mm-hmm. Uguo zeo ze mudo oze kuwa na kwawe idia. Mm-hmm. Na yo wanaka inoro na kushaina. Yes. Muka haturora. Miguwa. Kule nyadaro tukehe tukekira mufa goshio. Wa olemi wa ngobe. Na olemi wa pagetira. Ndiyo kana ni wanetu ya ushokete kukuro. Ni wana tatura ikarawega kuku Mount Kenya region.
Niona tatu kina natural yotodo neo tetibitu. Eh kuria kwanyu mwena ucio kuria Naikuru mwena ucio Nyeri mwena ucio Kiambu mwena ucio Nairobi Kajiado eh ugitiri ha governor na no dagikemwe tu eh gitiri ha na ndaguo muga wega muno ha yes ati mundu ikanya mu huko eh ni ayago gitiyo eh na ru ni ha no higienda kurora yes ati ta Mount Kenya mhm tutikoretwo tugitwarithio wega mhm uhoro wa ugai wa kigina kia bururi yes na hau to kuga twi metha iguru tuge twi teine tuge twi mete iguru tuge kura guothe tungiruga matungi yes tutekwe hugura tutekwe na kumenya no urathikirie kana no uraturora ee tondu ucio nikiu nikio kihoto ati ungiruga keki nene uringiruga keki nene ee na hau no turi undu uyu ungijurie andu othe a Mount Kenya no tukotwe na misibamo tofauti tofauti no gwakinya ni musimamu wotoga wa witu interest no yatwarie na rwari rumwe yes. Utekumea no mukuhe no muraihu no wiki amakia buri kana kia ngombe kana kia guku ithuothe twarie na rugi imwe ginya riria turicoka gucoka kuheo gitiyo gitu kirege twagereye thank you very much wow.